Good. Nitugira ikereka ria muthia ria ndereti itu rucine rwa muthe na mheshimiwa Jeremiah Kioni mubunge wa itura ria Ndaragwa kuria Nyandarua na ohone mwikariri giti wa kamiti ya kuruthiririo ria gatiba irarutithio wira tuthi hari ciuria icio cikia ndungu na gia Kimani mundu gwitwo wa mbere ni kenjugi atiriri ugaruruku uyu turagweta ti ugaruruku ungiuka 2022 mati mogaruruku magire gwikwo githurano gikirokwo kana kiria tureka hari nie nigi ugaruruku agire gwikwo matuku macio mangi ati hindi ciothe turoga nitukwenda kugarwa gatiba ti horo wa 2022 tari tukiuga horo nitukwenda Nairobi rigatuike county ti 2022 ni kuma 2027 guthie na mbere koguo governor Sonko no ukona mweka wa kurugama 2022 na kona kahinda ga kuhaririria kuhanda over to a new system aria mangienda gukorwo makirugama giti kia president system ina twina 2022 no ya presidency hari nie no guthie na mbere no ngi twambirie kuona ni maundu mariku mangituteithia bururi wambirie ukorwo ri hamwe makiria na ningi twambirie kwihariria na maundu ta macio ndiragweta ma constituency ndumwaka gweta atiriri party nominations niguo thina wa bururi uyu gutire hindi na niekaga ni kuria tondu kimwe gia gutuma tu change from presidential system to a party nomination parliamentary system ni tondu gutire hindi twakona nominations cina wigiririku bururi uyu na nitugeretie na tukageria ona umuthi kwi watho twara publish ira committee na ni gukorwo giuka bunge this afternoon na party nominations o uria wagariura hationeka hena kihonia njira ya kuhonia party nominations ni kweherera issue ya presidential system uthie parliamentary system andu mathurage kiama koguo hakiria kia ndungu ndegwa kibibiri ni kiagiriru kimanu nake akama kakoria South Africa ri iteithikite naki South Africa ko yathire presidential system bururi ucio ukihana Southern Sudan umuthe tondu utongoria ungihanie ta woywo ni muhiriga wa Baria Nelson Mandela no ni tondu ni kiama andu acio the moire me hamwe ri ni mahotire guthie kurikia de kurituhirwo kuona uritu wa apartheid na makiambiria kuhonia o kahora uria marahonia nginya umuthi parliamentary system ni teithagia bururi handu hau twikange ukambiria gucokanirira cohesion ekuonekana na parliamentary system Kenya na nduriri 43 ngwicia ruti 44 ndiri hindi kagia na cohesion na njira ya kuga turathura mundu umwe akahana tario mahotana ona tiga guthie Kenya thie bururi wa America umuthi Republicans mahota Democrats guturaga bara no kiria mateka no kurwa na hiu no ngimathikiriria makiarie kuhi mathaa mothe Democrats mahota ni tondu system yao ni ya kugayania ni mundu umwe gatuika ni ahota ni haina bata watu ambirie gwiciria bururi uyu gukura na ihenya ate Kenya ri muhoto arega gwitikira niki ona kuria America system ino ri kiria mundu muhondo eka no gukira no andu aya angi gutiri wite koragwa kirite ati ni etikira wira wao ni guguthoka muthenya matigu kuhura matigu twara igotini no ndagika ciothe ni kuhitana na uri ureka maingira bunge matingihitukio ndu tondu nwe urahota urigitini ta riu Trump gutiri kindu kirahitukio giake ni Democrats tondu no president na nio maina ukwathani hena murata mundu gwitwo Kamautani ngarana yakwa ari kuria thika Kamau aroiga ikia maitho ri kamurenda kuruga deputy Ruto mwendekithio horo ucio ri murenda kumurugama ni bara ira yethegea na koiga Jubilee mufatie kugia na mucemanio na gutigakorwo ni deputy Ruto urathukirio mieke yake ya wathani ucio retwo Kamau ari kuria kundu gwitwo thika ucio ngi ni mundu rogo ni ndokirire tena muno guthura Jubilee nigetha tuikare wega no county itu turi atiganirie maundu macio meri andu mokirire tena guthura Jubilee marauga ni matiganirio ti akenu nona twathuraga kiama twarirwo ni thuti no ni hari mundu uri wa mutongoragia kiama-ini no ni kwenda kuga thank you for this hari kama uthika ni ndagweta ati ugaruruku wa gatiba uria ugikorwo gika gutiri hindi uri korwo gikika ukorwo kitunyita 2022 ni njui atiriri umuthi tungiikia tungituika ni twaikia kura Kamau mundu uri ungikorwo aina kura nyingi gukira iria cianoneka ni William Samoei Ruto hari na miaka 3 ona ithu tutura tucaragia kura miaka 3 no ni kahinda kanene muno hari wira wa gukorwo ugicaria kura
uri muthure miaka 3 kura etari njikie na ino agire ukorwo kimenyerera muno tondu miaka 3 ugaruku ni ukaga na ndagweteire ciugo iria ni ngoretwo nacio na ngagea na kahinda ga kwaria nacio na deputy president miaka 3 ri ni kahinda karaihu muno mwikiro wa siasa no nginya tumenyerere niguo kiria hihi agikorwa kienda kioneke koguo kwario gutire mundu ng'ania tutagetete na nikio turuga atiriri nikio ndigio ugaruku ndugoke 2022 ona wakuga ni Nairobi kana kuria kungi uke kuma 2027 na ni hindi ciothe gatibekehtukio ndikahĩtukio erekereirio mundu ng'ania ikahĩtukio erekereirio wagiriru wa bururi na nikio hena kahinda ga andu kwaraniria niguo twikio no ni gukuga atiriri ithui ta andu aikari a Mount Kenya ri ni twambirie kwihariria na maundu maya tondu ni maroka kani 2027 kani 2032 macio ni mo maundu maria mokite mwathaniro wa bururi wa giko ni tukweheria ngucanio cia miaka 5 no nginya uri cenjia haya senate ethire mbere ya senate ethire ri hari mundu auga kaunti yake ni riganire na wira ucio niguo Jubilee ni agire guka twarie niguo tuge mundu auge gitu ni twari twikio no ukinyite hana ndurekwo ni twike maundu ma kwaraniria ni ukuhota gukiria niguo tuhote kuga maundu maria marekeka kuna na kuria kungi na ni ukuona atiriri handu haha turahurwo ni andu aria angi ni twauga ati gwitu ni kuriganire tukahurwo tukerwa atiriri kwi kundu kungi kwina development gukira kuria tumite no horo ucio ti horo ama na nikio ta tongoria Mount Kenya ri no nginya tuikaranie thi na president witu maita maingi niguo miari ino tumenye tukumitwara atia tutikahaie kuhatiririo ni andu aria angi oro riu ari gitiini na ningi tutikahaie kuhatiririo ni andu aria angi oro riria arageria we mwenyewe kuona development ni oka gwitu makiria na wamuthia ni tondu ni kuga atiriri rimwe ona ni twanerwa atiriri uri kundu kuguothe ri maundu maria urauga no nginya ukorwo uri na uge wa mwaririe niguo tutikehurithanie tutaramenya ni atia twathie njira iyo na gukira ri andu ni mauga twakirie tene ndigokira ringi wa gukira ringi na ndukaigwa makiuga mutongoria anga uyo ni athia kanitha uyo ngidathia mutongoria ucio ri hau ri ucio rakuhitiria ri menya waikirie kura na no korwo ndwaikirie ungiri no ngi urakuhitiria makiri haya thengio macimo ndenda turekereria ni mundu gwitwo ng'ang'a wanene na ikuru ne ngatho aracokia nundu wa gugwita warie urimo wa andu aria mangitara bururi na matare ruriri by the way andu ni maguthikagiriria muno mweshimiwa ni tukwaria thitima waku andu ni maroria thitima andika kiugia thitima mai ma morning Kamau uria mweshimiwa Kieni mai ma Kieni na Ndugino will have pipe water Samuel kuma itura ria Nairobi Kieni haya gwaku kundu gwitagwo Kieni ona gwitagwo Nairobi ona Nairobi haya ni ndenda unyitithanie ciuria ici nigetha turikie thitima ona no nyende kwaria horo wa daraja na daraja ria ya pesi ona na andu kuyuraga muno gwaku na suicide andu maria yuraga muno maundu macio mana turikie mweshimiwa macio mana thitima mai ma ku pesi Nairobi daraja ria na andu kuyuraga onyitithania ndeto icio na hindi wa gweta horo wa thitima njuge atiriri aikari agicagi kia Mairoinya uhoro wa street lighting ni ukuoneka ndina mwihoko mweri wa mugwanja ugithira ni gukorwo gwakanite thitima kana hihi ona twachererwo mweri wa kanana nitutiagire gukorwo tutai na thitima irakana thiini wa street ya Mairoinya na kuria kungi na twina projects nyingi muno hari project imwe ya mbiririo ya phase 1 na ni hana ta ya storire contractor ne rathire igoti-ini twageria kumweheria koguo ndeto yathira ni tukuhota guthii na mbere na projects icio twambiriirie twina phase 2 na phase 3 na nginya phase 4 tenders ni igukorwo igikio kahinda twerekeire koguo horo wa thitima ni mwarie muno ni rathii na mbere na ningucokeria andu ngatho tondu ni makoretwo magitikira kuheana way leave guoko rũgongo rwa kwanyu itikirana kuheana way leave niguo andu aingi maheo thitima tiga kuyenda uge akinya gwaku ndigukirira gwaku ithie kuoria ungi tondu weka uguo andu magwikara muno magikagia thitima matũra maria mangi horo wa mai Nairobi mai thiini wa Ndaragwa ni maita matatu twina rũgongo ruria rwa mwena wa Ndaragwa twina rũgongo rũrũ gwitagwo Richau mwena wa Richau na twina mwena wa Chamata mai ni devolved
no nĩ tũĩ atĩ nĩguo maĩ mahote kwambĩrĩria kũrutĩrwo wĩra raithi nĩ county government, no nginya national government ĩtũteithie na mbeca. Na nĩ twĩ na ũhoro wa ndemu ithatũ irekwo thĩinĩ wa Nyandarua, ĩrĩa ĩrĩ thĩinĩ wa Ndaragwa nĩ Peci. Thĩna wa Peci Dam nĩ atĩ ndĩkahe andũ a maĩ, andũ a Chamata, Ribara, Kanyagia na Ndaragwa maĩ, tondũ ĩrĩ kĩanda na gũkũ kwĩ rũgongo. Na nĩ tũkĩte kwĩ ministry na tũkaria na PS, twahũra na rũgongo nĩ mbeca, thogora wa kũhũra maĩ wĩ igũrũ, koguo kahinda o gothe no ũkore atĩ matirahota kũhũrĩrwo. Na onakorwo nĩ gũkahũrwo, ũndũ ũrĩa tũrona ũgĩteithia nĩ twarĩtie na thirikari nĩ gũcoka o harĩa JM arĩ 1979 1975. Ibuku rĩa Ngai riugaga itoka hande nĩ mũthuri mũkũrũ ndũgakonye. 1975 athuri acio nĩ monete Kĩrĩma Water Project. Itura riu na thirikari nĩ ĩtĩkĩrĩte gũthondekwo either tũcoke tũthondeke Kĩrĩma Water Project kana twake gatemu o harĩa marĩ ga kũhe andũ acio maĩ. Kũu nĩ kũu Rĩcaũ nakuo rĩ, twĩna Rĩcaũ Karagwa-inĩ Water Project ĩhetwo mbeca nĩ thirikari, nĩ yambĩrĩirie gwakwo, mbeca ti njiganu, nĩ tũraheanire mbeca ingĩ budget-inĩ ĩrĩa tũrahĩtũkire ya gũthiĩ na mbere ya gwaka Rĩcaũ Karagwa-inĩ Water Project. Maĩ macio mathiĩ Uruku, mathiĩ gwĩtwo Karampton, mathiĩ Ndogino, mathiĩ Kĩeni, mathiĩ Mairo Inya, kĩanda kĩu gĩothe kĩnyue maĩ macio. Na nĩ maiganu makuga iria rĩtagwo marĩ iria rĩtagwo Wangatabuthi. Ndiũĩ kana nĩ Wangatabuthi nĩ iria rĩrĩkũ. Wangatabuthi na handũ hetagwo Kamũkũnga. Na nĩ takuga atĩrĩrĩ, nayo county government ĩrĩ na wĩra wa kũruta thĩinĩ wa project ĩyo, tondũ gũtambarũkia maĩ macio makĩria kuma main pipe gũthiĩ mĩciĩ-inĩ nĩ wĩra wao, na nĩ njũĩ nĩ maraheana mĩberethi. Twĩna ndeto cia Ndaraca kũrĩa Ndaragwa nĩ nyingĩ. Harĩ Ndaraca ĩmwe ĩronanagio kuma itũra rĩtagwo Ngamini. Na nĩ marekire wega mũno. Wa mbere nĩ atĩrĩrĩ, kuonania kaũndũ ta kau nĩ ũndũ wa bata mũno, tondũ andũ arĩa marĩ nja ya kũrĩa tumĩte matiĩciragia nĩ tũkoragwo na mathĩna ta macio. Moya atĩ ithuĩ nĩ twaiganĩrire, ona ndigwĩciria nĩ meciragia nĩ tũthiaga magũrũ, no mona ũndũ ta ũcio makoria ĩno nĩ Mount Kenya. Koguo nĩ kaũndũ gateithagia kũhota gũkinyĩra nginya ũteithio ũrĩa wagĩrĩire gũthiĩ matũra-inĩ macio. Ũhoro wa Ndaraca ũrĩ rungu-inĩ, ũrĩ moko-inĩ ma county government, na Ndaraca ti ĩmwe, tũtarĩ na mahinda, turenda Ndaraca makĩria ma 30 ciara ciragwo mũndũ arĩa itaneka atĩa, itanaganda nĩ mũndũ ũrĩa wetagwo ng'ania. Twĩna Ndaraca nyingĩ mũno, ciana ikĩraga na mĩgogo, na nĩ twĩna bata wa ũteithio. County government njũĩ nĩ makũruta wĩra menaguo, ona ithuĩ no tũgũthiĩ kwĩ ministry kũhoya mbeca cia emergency, tondũ Ndaraca tweo kũrĩ nyingĩ, ona kũrĩ ĩngĩ ya Kĩhuha ĩtagwo Kĩhuha mwena ũrĩa ũngĩ yatũrĩkire iyo, twakĩte na mbaũ na yakĩtwo nĩ mũthũngũ na mbaũ, haragera kĩrori kĩritũ ũtukũ wa iyo kĩrekĩra irima. Koguo twĩna thĩna wa Ndaraca thĩinĩ wa itũra rĩa Ndaragwa, tondũ nakuo Nyandarua mwena ũrĩa wĩ tũrũĩ tũingĩ no Ndaragwa. Onakorwo na ithuĩ nĩguo twĩna bata wa ũteithio mũno, tondũ maĩ mahĩtũkaga kũu na magathiĩ na iguo, tũgacoka gũtigwo tũrĩa kũniaru, twĩna bata wa gwakĩrwo ndemu nyingĩ mũno. Wa mũthia kwa ndagĩka ĩmwe mwecimu nĩ ũndũ wa ithaa. Andũ aya magũtuĩka nĩ mareita, nĩ kũrĩ guo nĩ kũgĩte andũ magĩte na kwĩyeheria ũhoro wa muoyo na kana kwĩyeheria kwĩita. No hihi rĩmwe tũkĩgweta nĩ tũkũgĩtua kĩũndũ kĩu gĩkaneneha mũno, no ti atĩ ũguo kũgwetwo nĩguo andũ ndũgakĩhaie kuga ũgĩkera Ndaragwa kana Chamata ũgathiĩ ũkĩroraga mũtĩ-inĩ woneka he mũndũ wĩitĩte. Hapana, ti ũguo kũrĩ, no atĩ kwĩna mathĩna mekuo, na mathĩna marĩa marĩ kuo wa mbere nĩ twĩna mbaa ici nĩ nyingĩ mũno, na nĩ kwenda ũcimwo licenses nĩ county government. Wa kerĩ, mũgũka ũyũ ũrauma Mĩrũ, andũ a Mĩrũ nĩ mambĩrĩrie kũmenya kĩrĩa magũkũria, matirĩkũragia indo magagũtũrehera igoka gũthĩnia anake aitũ. Wa gatatũ, ndeto ya gambling, kũrĩ andũ ũkuona mũndũ agambo o mbeca iria ararĩ nacio ciringi 300,000 ciathiĩ akarigwo nĩ atĩa, akahana gũkagĩa na ndeto ĩyo. Koguo nĩ maũndũ mekuo ma social, na ningĩ ona ũhoro wa gũkorwo twĩna bata wa gũkorwo tũkĩheana mawĩra, na ningĩ ona ũhoro wa andũ gũkorwo nĩ maingĩrire ihiko-inĩ matatwarithĩtio na njĩra njege kana mataharĩrĩirio. Koguo maũndũ macio mekuo, ndikuga atĩ nĩ maingĩhĩte gwitũ gũkĩra kũrĩa kũngĩ. Kũrĩ andũ mageretie gũkorwo magĩtindĩkĩrĩria gwitũ na njĩra ĩno, gũtikĩrĩ na ũndũ no tũramenyeka twĩkuo, no tũtigũkĩenda gũtuĩka tũramenyeka twĩkuo na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire. Thengi mũno mwecimu wake ni andũ na nderwo ũrĩũka rĩngĩ ũtenderie makĩria nĩgetha andũ manyite wega system ĩno njerũ kana gũcenjio gwa system na mwathanĩre wa bũrũri ũyũ. Nĩ haroneka wĩna ũndũ ũroiga, nĩguo tũtigakorwo tũteharĩirie. Nĩguo
muthenya mwega na andu andaragwa magaithike niguo na twikuona makiria na basari mwe kiumia kikiroka tuguthiuruka kuu guothe. Haya thengi muno mheshimiwa Kioni ni umwe wa atongoria aria ndego magira akiaria ni ageragia kuona haraihu. Asante sana o ta ritwa riake tita goko kuma guo kimemia wa Jane ukotoinire thutha ucio ni tukwaria cia murimo wa cukari tukorona ndagitari Njenga na mutumia ogwitwo Jane tukirora ugwati wa cukari na uria mundu agithema na uria mundu agiikara ona ri na murimo ucio ni njitagwo Kamau wa Kang'ethe mehe no cio thoire.